Maafitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikitie ngono arutwo 13 a thukuru wa secondary wa Kiangunu arĩa marekũĩrwo kũiya laptops iria cieheanirwo nĩ thirikari gũteithĩrĩria mathomo ma kompyuta thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiangunu. Andũ angĩ atatũ arĩa ti arutwo onao nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici ũyũ kũrĩa marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri-inĩ DCIO wa ceceni ĩyo ya borithi mbere ya makinyĩtio igoti-inĩ. Aciari a arutwo aya arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ matetete nĩ ciana ciao kũhingĩrwo therũ ĩmwe na ekũĩrwo angĩ arĩa mamakĩrĩte mĩaka. Ndĩna ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana icio nĩ iranyitirwo nĩ DCI na iratwarwo Kamwangi. Koguo nĩ magararĩte ihoto cia ciana na magatũhĩtĩria ona twĩ ta aciari. Marakorirwo kĩrathi magĩthoma mararutwo nĩ thigari. Ndiĩ ndakinya hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrakorire mwana ndarĩ kuo, ndĩrerwo nĩ acio angĩ atĩ nĩ akuirwo kĩrathi. Ndĩramoria nĩkĩ gĩthire na mbere, maranjĩra atĩ kwĩna indo ciorire kũu kĩrĩa primary. Aciari aya nĩ mehandĩte kuga ciana ciao itirĩ na mahĩtia oro mothe amuo maheirwo laptops ici nĩ mũrutwo ũmwe ũrĩa kũratuĩka airutire kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio wa mũthingi. Ndirĩ na thĩna na ciana ona korwo nĩ kũhũrwo nĩ mahũrwo, no mahũrwo nĩ mwarimũ, no ũhoro wa kũgĩrĩrwo DCI ũcio nĩguo twĩna ruo naguo, na ciana icio gũcoka kuoyo gũthiĩ kũhingĩrwo. Rĩu twĩ gũkũ kwa DU nĩkuo tũikarĩte twetereire matua mao, tondũ ndirona tarĩ wĩira menaguo, nĩ gwĩcirĩria marecirĩria ciana icio. Nĩ matetete na gũkĩrĩra maabitha borithi ceceni-inĩ ya Kamwangi makiuga nĩ marametia ihaki rĩa ciringi 10,000 o mũciari nĩguo ciana ciao irekererio, mbeca iria marauga matingĩhota gũciona. Niĩ nĩ nemetwo nĩ kũrĩha nginya school fees, no kũhinyanĩria ndĩrehinyanĩrĩria nĩgetha ciana ciakwa cihote kũrĩa na cihote gũthoma. Kĩrĩa ndona kĩnini 200 ngatwara thukuru, rĩu ingĩcoka njĩtio 10,000 ngakĩrigwo mwana ũcio no akĩnyitirwo tondũ rĩu ingĩgĩka atĩa, ndirĩ na ũhoti ũngĩ. Rĩa tũrĩ na mahinda maya nĩ maritũ mũno tondũ rĩu mathabu marĩa mũndũ areka nĩ mamutu. Kĩrĩa gĩatigara kĩnini nĩ kĩa fees, no koguo gũthiĩ kũhũrwo faini tũtingĩona. Afitha ũmwe ũrĩa ũtanenda kũgwetwo kana kuoywo na mbica cia video augĩte arutwo aya mahingĩrĩtwo nĩguo kũhũngwo mahũri gũteithĩrĩria maabitha borithi gũkũrana nĩa maiyĩte laptops ici. Afitha ũcio nĩ ugĩte arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma ũici ũyũ nĩ megũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ nĩguo gwĩtĩka thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.